mwago wa nyakenyua igithigireria ndumo gikeno-ini kia igongona ria kwamukira basari ya ciana iria irathie thukuru cia secondary ya milioni 7 no kahinda gatari coho kwagia na Nyanake ciekinyirie gukirikana ati mauma na matanya ma kwagagia mucemanio ucio. Aruti wira wabici-ini ya CDF hamwe na aria makuheagwo basari manyita Nyanake ici magicihingagira wabici-ini imwe na gucoka kumetera maabitha a borithi. Gitumi ndio niki riu ndui kukire andu maragitigirire hihi ni undu ni maraiguire ni maretumire wira hihi tondu ni maraiguire ni ndakiario ura ndarithie. Mutego wa maabitha a borithi wa gwatia Nyanake makiria ma 20 aria mahihirwo merekeirio ceceni-ini ya borithi ya KANDARA. Anake acio na tia KANDARA. Wahome ekwire ateti matiganite gukorwo makimuvangira njama akiorota ateti atatu aria ugite nio mekuvangite njama ino na gutuma Nyanake ici. Ni maratunganite na haha weekend na Nyanake 50 na marari amburi 2 na ndirareherwo riboti no amwe aria marari nao. Wahome ni ehitite kung'ethanira na ateti aria ugite mehitite kumwagagia ta mai mari iroto-ini. Na agicokia miario ya Wahome murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a wa Njiro wa Chege uria ukugwetetwo ta umwe wa aria mekuvangite njama ino ni ateaniirie ndeto ino thutha wa gwikinyia ceceni-ini ya borithi ya KANDARA akiuga Wahome niwe ukuvangite ndeto ino niguo kuonekane ati thirikari ni iramuhura. Njuge ni wega mheshimiwa aya andu gitio na atige kuhuthira siasa iria ciari cia tene. Gwi siasa ciahuragwo tene ni andu metagwo Wanjakwe mathia makoraga mburi makehaka thakame makoiga mundu ni ahurwo na atiri bata wa siasa cia state manage. Ni uteti uroneka kugia na ciagago kuona Wahome ni orotete nginya MCAs ya mwaria matakoretwo makimunyita baru akiuga muturire wake uri hatikaini no akeru makenia ati riu no hindi matharia njata amude kwirorera makimuikia twara maitho wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na guthararie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Aboi Mwangi wa Wokabi.